Deretino ya mwanya thini wa Inoro TV. Nyumba yaku finishing ya gikiro kia iguru na Heritage Mabati Mills. Chagura kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia shuma na elegant Deca roofing tiles. Delivery ne free guothe bururi-ini. Hora 0709 368 000. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Makiria mame kenana mukoretwo mugitwo na ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tukihenduka mweke ga kuigithia aria makinyukitie kinya riri na magatucerera na makaigithia na ithuĩ ni makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka hinda-inĩ riu riothe na kuhetũkĩra kuigithia gwaku andũ aingĩ ni macenjirio miturire yao. Ino to investment tu, ino ni thabarĩ ya gũkũngũĩrwo. Angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikurutire wĩra, wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative. Tukuigithia uigithagia ni gũcenjia miturire ya andũ aingĩ. Tucerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station umuthi kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele. Dial *811*447# to get Usife Moyo as your skiza tune. Information nera tuweka collected ire kwena exceptions kwena hado hage kinya information yaku etuweke released ona utaheanite consent inahota kuona wiro wothe gihuthira midire ria no hena kindu nyonire kingi tuteithiriria na nigetha tukorwo tukinyita mwikwirwo cio. Mzae ni normal. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Mwiroreri hwaini wa muthenya umuthe naguo nitukwamurire ati ni kiuria gya kugucokeria live and direct. Ciuria ici nguririkanie ni uturagia tugacigathi toka na tukaiga handu hetagwo safe. Ndie kana we ni uri safe nyumba kana handu tumenyaga haha niho ndiraigira tuindo twakwa na ithuĩ nĩ tũrĩ harĩa tuigaga na mũno makĩria nginya nguririkanie ũhoro wa view sasa. View sasa nĩ ikumbi kana safe gate iria tũgwĩkagĩra program citũ ciothe iria twarĩkia gũkũrehera kana hihi tarĩki gũkorwo tũgĩgũtarĩria maũndũ tũgakũigĩra hau nĩgetha program ĩyo tũna ũngĩabatara mĩaka 10 iroka mĩaka 20 iroka miaka 50 ona igana iroka no ukamikora ho no korwo hati ni tabarira iraguthomithia nega gutwarithia na mbere so na muthenya umuthi turarumbuye uhoro wigie magego ciuria na anja cia ciuria cia kwirio turagia muno makire kuhitukira namba ya 22488 na tutirauga ati ona icingi tutirumbuyagia orona cio ni turumbuyagia ndagitari kuhitukira mitandao itiganite na nitukenaga thengio ni gwitikira guka thengio muno wambui gwitikira ona ni kunjeta guku nigetha tuthomithia andu uhoro wigie magego na kanwa kao na ni twendete uguo muno tondu mohiga ni makona umenyo na makagia power na mundu akamenya the best treatment na uria gucagura
nerwo kundu kaundu akauga hindi gwika uguo tondu ndagitari ni augire tutige gwika uguo koguo nikio tukenete kuma kuria Shine Dental Clinic tugakigeithia eroreri aitwothe na tugakimera maikare magituthikagiriria na mamenye uria twamera tutimahitithagia makamenyaga uguo niguo kuri na matikero ne mundu ihi uguo tugire gwikwo tigwo kwagirire metikire mathondeko wega magego wega na aria hihi marerwo ma opinion tofauti magasik kindu gitao second opinion ugathie kwi ndagitari ungi ukamuria kana igego ri no nginya no ugathie gwi professional tondu riu ninge wakiurura kuri ari unprofessional ugukora othe ni maraiguana ni gukura magego no oka gwi professional agakwira ndwagirire gukurwo magego kuo ni turenda andu magasik healthcare kwi registered dental surgeons agikiro kia dental surgeon especially treatment area sensitive ta kuihurio magego gwikwo root canal treatment ona gukurwo magego reke ndagitari professional akaheana opinion ati angikoo no gukurwo turi agi gukurwo reke rikurwo ndagitari augite gutiri undu ungi eni good. Haya, twapie na shuria thank God ni mambo ya meno leo. Haya ya mwili na niko na inflammation kwa chike tik ni ikai side ya mdomo ndani bottom right corner near the outermost molar na it's painful when swallowing ama ni kispit mate what could be the problem cause imekaa 2 days sasa eno ni Gen-Z you can tell ona mwandikire no thina wake no uria ukoragwo kuo magego matigacenjia na thina wa muno uria wakoragwo kuo na noguo turiona ringu ci igego riria araririria ri ni ikamburu ria haria muico to ni auga mwena wa thiini ikamburu kona-ini etagwo wisdom tooth na wisdom tooth ni igego ria muico rimeraga haria muico na rimwe ritimera biu rikaraga rinamite na ugakora ritina biu kinini koguo ritiga rihumbiritwo ni kini hau hanini na kini kiu ni kiimbaga gikagia kindu gitagwo pericoronitis pericoronitis ni inflammation ya kini kiria kihumbirite igego riu ti infection no pericoronitis ya ikara muno ni hagia tu bacteria twihitha hau thiini tuga cause now what we call an abscess kana hakagia tumahira tu twaimba hau muico-ini wa igego ria muico ni tuthia tuka affect muscles cia gwathamia kanua haha na ugakora mundu ucio ni anjeri kuigua ruo agiathamia kanua akaremwo nginya kuria na nikio arauga nginya akimeria ni araigua ruo niki tondu riu infection yo yagia hau na hagia mahira affectaga all the surrounding tissues na akagia nginya kindu gitagwo trismus akauga na ndarahota gwathamia kanua athie gwathamia kaigua ruo thina ucio ni munini muno tondu urabatara oke tu kwi ndagitari to identify igego riu oko ni rimerete wega kana ritimerete wega rihurwo mbica kaingi ni gukorwo na ti gutire handu rienjekete koguo no the fact that igego riu ritikumerete biu gakuniko karia ke hau gakini no ko tukarareka to microorganisms tuingire hau na hakagia that what we call inflammation kana the slight abscess na handu hau rimwe hendaga guthambio tu ritiga tengere gukurwo igego ria muico na ndirauga uguo from experience tondu andu aingi aria mathondekanaga moe woka na igego ria muico rina kamurimu moe he igego ria muico wira wario no kurutwo na igego riu ni iritu muno kurutwo ambui koguo mundu ucio ongagirirwo mirimu iri auma murwaru akurwo igego riumu muno na ritinauma wega riatinda hau riking'ang'ana mathaa meri koguo auma hau na more damage gukira nginya kuhona na andu aingi makauga ni mana kurwo igego ria muico makarwara ciumia igiri matikuma nyumba tondu ni akosirwo a lot of damage making'ang'ana kuruta na ritiuma na uru aikono kini kiuma kiibuturi matigithondekio kini githambio tumahira tu turutwo handu hau hahone na matigane na igego ria muico koguo baseline ni ati igego ria muico ria rwara kaingi tiritiko rienjekete muno no kuimba na hathambio ni hekuhona thina ungi tuonaga hau muico kona-ini iyo auga ni igego ria muico riage kumera wega riname tumetaga impaction riage impaction igakomera riri ringi na igego riri ringi ria komerwo ni riega na ni healthy no igego riri ria keri rikanjia kwenjeka rienjeka biu ri uturagwo ni igego riu ria keri tondu ni rikirwarire no nduraturwo ni igego ria muico wekora moko-ini moru hau niho tuonaga thina munene tondu ukoraga acio matoe nao tondu ni mona igego ria muico ritimerete wega magakwira thina waku wihe igego ria muico na no nginya rirutwo onoko ni marona riri ngi rio rienjeku iyo no mistreatment tondu njira mundu aiko igego ria muico ritinamera wega ni rikomeire riri ngiri
na rĩo rĩrĩ rĩngĩ rĩenjeka rĩ ndũgĩthondekwo igego rĩrĩ rĩngĩ matigane na rĩrĩ rĩgũkomete ũru na gũtirĩ handũ rĩngĩgirio thondekwo igego rĩrĩ rĩngĩ koguo andũ mathondekwo igego rĩu rĩkwo root canal treatment rĩkwo njĩra ciothe hategũkũrwo igego na rĩmwe reke igego rĩu rĩ mũico rĩtamerete rĩrĩ ikarĩ o hau tondũ nĩ rĩenjire rĩrĩ rĩngĩ rĩ rĩu ona kũrĩruta hatirĩ ũndũ rĩgũteithia tondũ nĩ rĩkosire damage na kũrĩruta ti kuga damage iyo nĩ yathira koguo handũ ha kuongerera ruo kũruta igego rĩu rĩ tutithondeke rĩrĩa rĩ affectirwo tumatige mothe maikaranie hau tondũ kũruta magego mau ma mũico matikome mahũthũ na tutiendaga andũ marutwo magego mau ma mũico. Okay, hai Wambo. Na daktari, ukiwa na ball na unaumwa na meno unafaa ufanye nini? Unaweza ngolewa. Na hari shirigiri shinyitanite hau. Hai daktari, niko na meno imevunjika imebaki piece kidogo. Sasa kwa hiyo side ya meno kunatoka vitu za white zimefura kidogo na niko na mimba. What should I do please? Cavities in pregnancy. Iyo ni topic njega muno tondu ni topic ina wagi wa knowledge ginya among the nursing fraternity tondu nurses ni omonaga arwaru aya muno hende ya nyamu cietagwo prenatal na antenatal ugakora mundu ni a mislead ginya ni aria egukora clinic-ini cia prenatal amera ni araigua ruo igego ugakora nao ni mamwira ndukathondekwo magego mau ginya riria ukagia mwana reke tuge gutiagirwo gukorwo uguo so pregnancy na dental care ni nyamu ikorwo ci related muno na very safe magego maku no mathondekwo even when you are pregnant na gutiramakania how many weeks gutiramakania how many months ungikona thina wa igego na ni wohete nda uthie we professional dental surgeon uguthondekwo magego na ndũgũkũrwo tondu wa mbere wakora professional kindu kia mbere ekaga ni ati ndakũraga magego no matter the problem koguo the pregnancy na igego rĩaku gũkorwo rĩgĩtura tũgũkorwo tũci separated wega mũno wa mbere no nyende kwĩra andũ ati gũtirĩ ni harm ya guthondekwo igego rĩaku he mwana waku tondu guthondekwo igego rĩaku ri uthondeka kindu gitagwo local treatment ona dawa iria ugwikirwo cia kukugandia ri cietagwo local anesthesia koguo gutire kundu ugandaga kungi tigo hau igego hau hari urarigitirwo koguo dawa iyo andu matikametigire tondu hari agandia no hotu ona ndugandaga kanua gaka kangi gothe ugandaga hau hagandio hakuhe na igego riu neyo ni njira ĩmwe ya gukwira atiri ni madawa yo gutire kundu kungi yathie tigo hau yagandia wa keri dawa iria atumia aria mena nda meragwo manyue mage guthie riu guthondekwo magego icio nicio more harmful gukira guka kwi ndagitari niki andu aingi ma mislead o makerwo riu wena nda ndukagerie kuona ndagitari wa magego tondu riu ni ku affect mwana waku nda koguo ekatiriri thio nyue dawa ici na antibiotics koguo hatire hame ya gukura igego mundu pregnant na ritigokurwo okay ni kuri wakora professional na rĩngĩbatara gũkũrwo nĩ ũgũkũrwo wĩ pregnant by the same professional no nĩ harĩa ekuhĩtũkia uge atĩ igego rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩrĩka no tũrĩkũrire na wakũrwo nĩ professional ũkũhona na thikũ 2-3 na ruo rũthire whether you are pregnant at 40 weeks or 38 or whichever months tondu ndirera andu uguo tondu nginya mahenagio na mieri makero riu uko wina nda ya mieri 6 ndukakuhiririe ndagitari wa magego kabo ngirathire wina mieri 3 ciothe ni undu umwe hari ithui ona ungikorwo wi overdue ati no aguko gite mwana ni uraturwo ni igego muno ona ndurakoma ukatukwira ndagitari whether you are overdue tuguguthondeka na nikio turauga tutikuraga magego ithui tondu actually gutire kindu kihuthu ta guthondeka igego riaku gukira kurikura gukura ni very complicated gukura ni very difficult no ndakwira ndatua guthondeka igego riaku guhuthira ndagika nini muno gukira iria guhuthira ngegeria gugukura wa keri complications cia gukurwo igego no cithie iguru muno gukira cia guthondekwo igego ritigwo hau koguo na kaingi atumia acio no guturwo mako magiturwo na guturwo ne tutinda tugicokera haha kurehagwo ni igego kwenjeka rikagia what we call pulpitis na nerves icio igaikara igituraga aiko nerves icio igego ni iratura ri igego riothe ritiagirwo kurutwo tondu rio ki aiko no tugie njira ya guthie kuu thiini turute nerves icio peke yake tugutigire igego riaku gutie kindu kiega ta kiu mekio twendaga andu ma seek health care gwi professional to ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ tuona you are pregnant you are overdue ni uturirwo muno ndurakoma
tuguthie tuone igego riu turithambie haria rĩenjekeire turute mĩkiha ĩyo ĩ thĩinĩ na tũrĩihũrie irima riu no kũrara toro mũthenya ũcio na ndũkaigua igego riu rĩngĩ rĩgĩgũtura na gũtirĩ handũ rĩkũ affect mwana waku no wateng'era kũgũra ndawa icio nĩcio ciingĩraga into the blood stream igathie igakĩra placenta cikaingĩra he mwana waku na ikanjia cause effects iria ci undesirable na nĩkĩo wona nginya kwĩ ndawa igiragia andũ manyue rĩrĩa mena nda na ndawa icio gũkora rĩmwe na nĩcio ihũthagĩrwo mũno gũthondeka dental infections koguo ũngĩcemania na quacks megũkũhe nginya ndawa icio ciĩtagwo teratogenic nĩ kuga nĩ igũthiĩ ci affect growth ya cells cia mwana waku na agĩe mathĩna mangĩ mokaga metagwo mutations ũkore mwana waku nĩ agĩire nginya party cia mwĩrĩ wake imwe itina form wega cifomire abnormally nĩ ũndũ wa nyamũ icio ciĩtagwo teratogens na teratogen kaingĩ ũkaga na njĩra ya kũmeria chemicals ithiĩ ciingĩre direct kwĩ mwana waku koguo atumia arĩa mena nda matige kũmeria ndawa cia kũmeria kaba moke kwĩ dental surgeon mathondekwo na mona professional megũthondekwo na gũtirĩ antibiotic ona ĩmwe mekũmeria kana ona painkiller to nĩ mekũhona koguo myth ĩyo ya kuga mũtumia wĩna nda ndakanathondekwo magego ĩyo rĩu nĩ twa demystify ũmũthĩ arĩa mataroĩ ũguo mamenye magego gũtirĩ hĩndĩ matangĩthondekwo ona mũndũ expect. Good, haya. My name is John Kuma mwena wa Molo. My question is, can a dentist remove more than one tooth? Yani ndagĩtarĩ wa magego no amũrute makĩria ma igego rĩmwe tuge ta rĩngĩ ndĩrageria kwa simu no korwo John aroria magego make nĩ maratura mothe so yes no marutwo makĩria ma rĩmwe at the same time angĩkorwo wĩ moko-inĩ ma professional na tuone mũrimũ ũrĩa wĩ naguo nĩ mũrimũ ũtangĩthondekeka na njĩra ĩngĩ na mũno mũrimũ ũcio ũkoragwo wĩ wa kĩni ũkore magego maku mothe marainaina nginya makamburu gũtirĩ rĩrarũgama harĩa rĩrĩ nĩ marwarire makĩgĩa severe periodontitis gĩkĩ nĩ gĩaku kĩaimbire biũ magĩtigwo macuhĩte rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoraga twĩ professional no tũkwĩre atĩrĩrĩ tondũ haha hatirĩ igego ona rĩmwe rĩrenyitĩrĩra rĩ na nĩ maraimba mothe gũkũ kĩni thĩinĩ rĩ na wĩna ruo nginya ndũrahota kũrĩa rĩ rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩtie tũkwĩre rĩu no tũkũrute magego nginya ta merĩ kana matatũ kũringana na size ya magego maku koguo ũngĩkorwo nĩ makamburu makoo me marie biũ me mĩeri ĩtatũ na maoccupaga space nene mũno na professional dental surgeon agũkwĩra hĩndĩ ngĩgũkora makĩria ma merĩ na merĩ nĩ mega twakũra nĩgetha tũreke kĩni kĩu gĩaku kĩhone hau twakũra waikaikara rĩ ũgĩũke tũkũre mangĩ ũguo no ũngĩkora nĩ magego maya manini biũ makoo na mũri ũmwe tũmeta single root tooth na mũri ũcio nĩ mũri mũnini biũ nĩ ũgũkorwo na rĩu no tũkũrute magego maingĩ in a small area na ũkore rĩu kĩronda kĩrĩa twatiga hau nĩ kĩnini mũno tondũ the root size wa multiply na magego marĩa waruta rĩ mekũ-occupy ka area kanini mũno rĩu nĩkĩo hendagwo mũndũ mũthomeru ũhoro wa magego tondũ ti mothe marutagwo me maingĩ na bado no urutwo heha area ũngĩrutwo magego me maingĩ no hĩndĩ ĩyo nĩ mũrimũ ũrĩa extreme ũrĩa severe periodontitis atĩ magego mau maku mothe twamathima gũtirĩ igego na rĩmwe rĩngĩ survive nĩ marwarire kĩni biũ makĩimba makĩrekania makĩinaina mothe na kũinaina gũkũ tũraria rĩ nĩ subjective nĩ kuga atĩ kũinaina kũrĩa ũngĩrwo igego rĩaku nĩ rĩrainaina na ndĩrĩinainie ti ũrĩa niĩ ingĩkora ũrĩa wĩrirwo nĩguo kũrĩ subjective nĩ kuga gĩthomo nĩ gĩtuonagia atĩrĩrĩ igego kũinaina hanini ũcio ti mũrimũ he degree ĩrĩa rĩu rĩngĩinaina biũ ngwĩre rĩu ĩno nĩ yatuĩka na ndauga ũguo nĩgetha rĩrĩ andũ matige kũinainagio igego tu atĩ tondũ nĩ rĩanyanya hanini akerwo rĩu haha gũtirĩ magego matigaru andũ aingĩ nĩ mararutwo magego unnecessarily nĩ ũndũ wa kiugo kĩu subjective na hau niho gĩthomo gĩũkagĩra kĩa mandagĩtarĩ. Haya, nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia kĩũria gĩaku tũgathiĩ haraya. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe.
coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me. They nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. And for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Hebu unataka kuniibia. Utapigana na huyo kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Chakula ni Joymax Animal Feed. Joymax Animal Feed. Rudia ndani zao. Korone ni reu ndiroragio utingieka igongona mwaka uyu ona ni no go ndireciiragia no rani we riu arenda hatikage no ndu wothe uguthingitha na ndarenda kuona vile agithinika. tugicoka thiini wa gicunji kiri katho ni gutwarana mwena ithue na ni gukorwo githii na mbere na gutura tu na Dr. Irungu Peter kuma Shine Dental na turathi na mbere na gucokia kiuria giaku. So sasa Wambo, niulizie daktari, mtoto wako wa 3 years ameharibika meno juu ya juu ya mbele, 4 of them, na hizo 2 za katikati hapo juu kuna pimples 2 kwa kila jino. Niulizie what to do juu kuna doka alisema anafaa kutolewa but nashindwa hao. 3 years. Miaka 3 tamaka kana kauma. Madukite mayamana mabere mahaha iguru. Aha. Ngwiciria ni kindu gitagwo enamel hypoplasia. Tondu ungiona mathukite mana magatiga maya mangi mothe ni kaundu kari localized. Na localization kaingi koragwo the enamel. Enamel ni part ino ya iguru ya igego. Na hypoplasia ni gukorwo below the standards. Ukora igego riu ni riagire kuma kuringana uria riagirire either kana kau kario kanini to magego mau nimo methondekaga mbere nimo maformaga mbere biu mwana ucio na hihi ciumia 6 in pregnancy 6 weeks not months ciana cianjagia guthondeka magego 6 weeks intrauterine life 6 weeks ni mweri umwe na nuthu wa pregnancy niguo magego manjagia gwithondeka ma mbere tondu magego permanent maria riu wina mwambui ma mbere manjirie gwithondeka wi nda ya mami wanyu na mieri 6 to 6 months pregnancy maiguru
mothe ma mbere ma mundu mugima maiguru na thi majagia mundu ena 6 months no mairia makana maria riu mamera seti ya mbere majagia na 6 weeks kogo ni mweri na wiki igire hagigia kaundu during that pregnancy period ka affect mami wao hihi by way of an infection na infection nyingi ni ikosaga change in the body temperature mundu akagia fever na nikio mundu aigua heho riria warwara no ko ni ngai mundu ajagia kuinaina na kuigua heho na kwina riwa ikoragwo a sign that your body temperatures ni cia spike iguru. Fevers by themselves ni cioltaga the natural way of your body operating ni cia affectaga system ciothe cia mwiri waku na ikio mundu wothe angigia fever ona ndenda gukira haha thie haria aigua gutinda ikarite thi niki tondu system ciake ciothe ni cia disruptwo ni undu wa mwiri temperature gukorwo ni thire beyond nita guikara nyumba ino rugari ni uigua yehe ndurenda guikara guku koguo nginya cells cia mundu ona iria cia guthondeka magego kana kau ni ukora ni cia affect tondu mami wao ni ageire a very high fever na ugakora magego maria megwithondekaga during that period muciarie murwaru muno ni meko affectwo na ukore mwana ucio riria agakura aiko infection ya lastire wiki igire kana wiki imwe magego maria mothe methondeka hindi yo ni magire na defect no maria mothe mamerire thutha ucio ugakora ni mamerire wega na hau niho anja yukaga yaka no ngikora karathukite magego maigana ona tu na mothe meka area kamwe ukamenya he kaundu gathire na mbere for a short duration iki affect uria megufoma rigwe cia kana ta kau no koreka that is what happened na magego mau mamera makire mo go survive na magitwika tondu kuti kwenjeka tondu twira muciari magego angikone mekwenjagwo ni kinduri magego kwenjeka me more the wholesome tondu gutie kindu mwana kuriaga agaria na magego maya tu akaga kuhutia ini ono kono thuitie kwenyuraga ri arikia kwenyurwo ri ndigithia he maya me thutha koguo muciari ndakerwo ihi mwana ne thuitie uramuheire ni ndawa uramuheire syrup tondu ona njira mundu angikoma mwana ne arakimeria syrup ri akunda itigithia kanwa gothe nginya rurimi-ini koguo itingithukia magego meritu riu agirirwo hihi athondekwo mangikoma matatwikite muno ri magego mau meko kindu gitagwo pulpectomy kana kurutwo nerves cia magego ma mwana itagwo pulpectomy he mundu mugima itagwo root canal treatment no he mwana itagwo pulpectomy kuruta the pulp tissue cia igego ria mwana nigetha atige kuimba hau aimbaga mwana ucio tondu ena miaka 3 ri tutienda mwana ucio atwike kinguru kana meta kinguru mwana ari nao ena kingethu miaka 3 ni minini muno na magego mau makamere na miaka 8 koguo nge imagine miaka 6 mwana waku kinguru eguturathekagirwo ni ciana iria ingi ikoguo ni twenda njira yothe ingituteithia mwana ucio onekage na magego hau ona ko ni twenyo twiho cia maitho ma ciana ici ingi ni acknowledge aga hena magego ono ko ne riuniku gukira mwana we mapengo ciana jigwa makimeta mapengo na mwana no athekererwo mapengo miaka yothe nginya atige guthekaga atige kwaragia na ciana tondu athie kwaria we ni mapengo na niagire mapengo tene muno riria age mates yake yothe mena magego othe koguo no mbere ya hakinyete hau ri ni twenda muciari nake ri atuteithie kurora mwana wake magego o muthenya ukarora mwana waku especially below 5 years no kamukinya magego nigetha wona higo ria njia kuirare tondu ritiokira muthenya umwe tu ri kaune kariothe no na ritiokira rucio ugakora mwana waku ndari na magego ukora ni kaundu gradual igego rirenyukaga ukona mwana waku igego ni ria ira ni ria tika brown murehe thibitari hindi yo nigetha tugerie tuhonokie igego riu turiihurie turithambie utaneterera ritinuke riu ritigare tumiri tu turaimba hau iguru nigetha mwana waku age na normal growth life pattern ya gukorwo na magego nginya age ria kaigana no ndagatengere kurutwo ihenya muno miaka 3 ni mwana munini muno gukorwo na mapengo haya Wambo Juliet kuma Murang'a niko na uvimbe pande ya juu ya mdomo lakini kenike igoro ri huwa inatoka nini uzaha shida inaweza kuwa ni nini no nginya ni mweje kuigego hau area yo haraiba kenige yaku gitikaiba oguo na kinigi yaku gitingeiba muno utangikwa wina gum disease na wina giko kingi muno no ngikona giko kingi ni hinya muno uimbe hari iguru wa igego
Ũngĩgĩa kĩni mũrimũ wa kĩni ũimbaga haha hakuhĩ, ũimbagira haha hakuhĩ na magego maku. No igego rĩngĩenjeka rĩ, ũimbagira harĩa igũrũ kanyamũ kahana gathundo. Na ũkoraga mũndũ kaingĩ ona ndaramenya igego nĩ rĩenjeku tondũ magego rĩmwe menjekaga gatagatĩ ka magego merĩ. Koguo harĩa gatagatĩ ka mũrĩ ndũrona hena irima no hena irima inene mũno. Na rĩgatũma wanjie kũimba harĩa thĩ, ũkagĩa kathundo kaimbaga kaimbũka, igego rĩu rĩendaga rĩgoka rĩkaihũrio. Rĩtige kũrutwo nĩ ũndũ wa kiugo gathundo kaimbaga. Tondũ tugire atĩa mũrimũ wothe rĩ no harĩa bacteria igereire igego thĩinĩ ciathiĩ ciaumĩrĩra harĩ ihĩndĩ rĩaku, na koguo indo icio ciothe ti ndwaru. Kĩrĩa kĩrwaru tu rĩ no kanali ĩyo ĩ kũu thĩinĩ wa igego tondũ nĩ ĩgĩire microorganisms ciatwara mũrimũ harĩa thĩ. Na solution ti kũruta indo icio ciothe. Solution no kũruta kĩrĩa kĩrwaru ũtige kĩrĩa gĩtarĩ kĩrwaru. Igego rĩu rĩthondekwo, rĩkwo root canal treatment, rĩkĩrwo ndawa ĩgũthiĩ nginya hau haibu. Tondũ hau nĩho root canal treatment cira fail, na andũ aingĩ nĩ maraoka magatestify akauga nĩ ekirwo root canal treatment, igego rĩake rĩkĩrwara makĩria, rĩkĩimba makĩria, na mũico-inĩ rĩkĩrutwo. No rĩekirwo ũguo nĩkĩ? Nĩ ndagĩtarĩ kũrigwo nĩ ũrĩa angĩkire, kũrigwo nĩ knowledge ya gũthondeka the infection beyond the tooth. Root canal treatment thikũ ici cira fail nĩ mandagĩtarĩ gwĩciria megũthondeka igego thĩinĩ tu, no na kũrĩa gũsaraundĩte igego rĩu kũu matinathondeka, na igego rĩu rĩfailaga tondũ rĩu kũu gwatigwo kwĩna infection na igego nĩ rĩaihũrio wega mũno, no kũrĩa gũtigwo na infection nĩ kũiganĩte igego rĩu rĩfail. Na solution nĩ kĩ? Nĩ mandagĩtarĩ mathomithio na moke ona ithuĩ tũmathomithie mamenye gwĩkĩra ndawa beyond the tooth, nigetha igego riu riekirwo ndawa kũrĩ infection yuma nja wa igego rĩ ona ũngĩrĩihũria rĩ ũtigaga rĩu guothe gũkĩhona, na ũkoraga 99% success rate ya kĩndũ gĩtagwo root canal treatment. Tondũ nĩ irafail nĩ ũndũ wa lack of that knowledge. Ati hau haibu hanini hau niho harenda ndawa muno ikinye hau mbere ya nginya uihũrĩtie gũkũ thĩinĩ wa igego, ndagĩtarĩ make sure harĩa thĩinĩ wa ihĩndĩ hau nĩ hakinyĩrwo nĩ ndawa ĩrĩa yuma necessary. Na kĩu nĩ gĩthomo kĩnene mũno na kĩoĩkaine nĩ mandagĩtarĩ arĩa rĩu moĩ ũhoro wa root canal treatment ta ithuĩ. Thank you. Wambo, mtoto wangu meno imo itikiragia ciana cionge kĩara nginya mĩaka 4. Eko mwana waku below 4 years onoko nĩ onga kĩara we ndukamake. No muthenya ũrĩa aga clock mĩaka 4 arorete 5 na nĩ aga gũtiga na mwana ndatigithagio nĩ otigaga tondũ mwana njia rĩu kũmachua njia gũteng'era ciana iria ingĩ nĩ ũkoraga head detachment yagĩa between ũrĩa aronga kĩara, mind yake nĩ yagĩa maũndũ mangĩ. Koguo rĩu nĩ eheria comfort yo arethaga. No mwana ũrathiĩ na mbere kuonga kĩara after 4 years nĩ kũmaanisha ena ka dependence karĩa ga comfort nĩ aramĩetha, nĩ aneneha no mind yake nĩ yarega ku detach na habit yo ya arĩ nayo atanaciarwo, tondũ habit yo yanjagia mwana enda ya nyina kuonga ciara na nĩ ĩtĩkĩrĩtio, it is a natural process ya mwana kũigua comfortable. Koguo angĩkĩria mĩaka 4 no araikia kĩara kanua, no aronga kĩara ũtukũ agĩkoma, ũmũrehe na ihenya mũno, tũmwĩkĩre kĩndũ gĩtagwo habit breaker nigetha to detach comfort yo kuma kĩara na haha palate ya mwana hau niho comfort ĩkoragwo na comfort ĩthiaga to the brain. Tondũ nĩyo ndakwĩra it's a remnant of a habit that was there mwana ũcio atanaciarwo. Rĩu koguo ya persist akorwo harĩ ona connection atĩ mwana ũcio ataikĩtie kĩara kĩu, hakiri ciake itiraigua ta iganĩire, ndaraigua ta mũkenu nginya kĩara kĩrĩkorwo kanua. Yendaga eka break o cycle ĩyo na no gwĩkĩra kanyamũ kanini twĩkĩra haha kanua igũrũ, aikia kĩara rĩ gĩkaga gũkinyĩra palate rĩ no gũtigatigaga. Nayo mind ĩkona atĩrĩrĩ kĩara kĩrĩa gitũ rĩ anga nĩ kĩariganĩirwo, koguo nayo ĩgathiĩ break it that habit. Tondũ wareka akĩria mĩaka 4 magego make makang'ethie nja biũ, njũũ yake ĩkagucio na gũkũ mbere. Mwana waku arĩ mũthaka rĩrĩa arĩ mũnini no agĩkinya mĩaka 8 akoragwo hana ta agucĩtio haha mbere, rĩu ona kanua ndahotaga gũtumia, aikaraga ng'ethetie tondũ rĩu njũũ yokoka rĩ kĩromo nakĩo gĩtiokokaga. Koguo nĩ kwehera kĩeheheraga gĩgatiga magego magĩikare kũu marenda gũthiĩ tondũ itirũaga icio cierĩ. Na solution ya ndũgeterere kinye hau tondũ gũcokia njũũ thutha yauma ĩkoragwo wĩra mũritũ mũno tondũ ndũngĩhota kũrĩ modify nĩ kũrire, koguo ndũngĩhota kũmĩcokia thutha. Rĩu yendagwo stop the habit tene rĩrĩa ĩtarĩ ĩragĩa the deformity. Nĩ kũ deform agĩa biũ, ũgakora mwana waku nĩ ararũmithania magego wega gũkũ thutha
no haha mbere rio na magego matiranyitana makagĩa kĩndũ gĩtagwo anterior open bite atĩ rĩu ndangĩrũmwo na mũgate tondũ rĩu we nĩ arũmire no magego matiranyitana koguo na mũgate ũrĩa egũigĩte hau rĩo na ndũrakinyĩrwo nĩ magego koguo ndũgeterere mwana akĩria mĩaka 4 arehwo nĩgetha tũgerie gũ stop that habit. Wambo ni Amos niko grade 7. What is the meaning of cavity? Cavity ni kwenjeka igego. Na kana ukarathimo ke grade 7 and you're learning with us Asante Amos. Oge muingi muno to ni koria kiuria kiega muno. No koro karenda watuika dentist. Kau no gatuike to ni kagĩa curiosity ni karaigwa gukigwetwo cavity na gakimenye na aciari ako magateithie gutaũkwo guo ati cavity ni kwenjeka kwa igego na kwenjeka kwa igego ni kũgĩa irima na irima rĩgĩaga igego rĩtiagwo gũkorwo na irima ona hanini igego rĩagwo gũkorwo rĩ rĩũmũ ta ihiga rĩrĩa rĩakaga nyũmba no ihiga rĩu rĩa nyũmba rĩngĩkorwo he mũndũ ũthegethire harĩa gatagatĩ acoka igĩrĩra gathimiti kanini hau igũrũ ũngĩrĩgũtha no gũboboka rĩbobokaga